Mĩkĩrĩre ya andũ mũthĩ wa ũmũthĩ nĩ ĩkoragwo ĩkũraine kuona ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa kuonania wendo guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a atumia a ndigwa mehumbĩte nguo cia rangi mũtune makinyũkia ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa megũthagathagĩirwo igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa ũmũthĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjirũ wa Chege. Ndangĩheirwo kanya ga gũka mũthenya wa ũmũthĩ ingĩaikarire o mũciĩ ngĩgetha mbembe tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhotire gwĩka. Rĩu no ingĩkorirwo ndĩrĩ o gwakwa ngĩruta mawĩra ma gũtheria mũciĩ, kũgetha tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Twaina, twathaka mbanya, twahũra mĩbira, twacindana mahenya, twacindana nginya kũinia mbara na twakena mũno wĩ mũthenya wa kwĩra atumia acio mũtikone ta Ngai ariganĩirwo nĩ inyuĩ na ithuĩ ta atongoria na niĩ ta maitũ wanyu wa kaunti ndĩmwendete. Atumia aya matarĩirie na kuuga mamwe ma mathĩna marĩa matũngagwo nĩmo athuri ao mahurũka nĩ kũnyarirwo nĩ ariũ a nyina na athuri ao na mahũgũkĩra kũrĩa maumĩte magakora ariũ a nyina nao mamakũrĩire maitho. Brothers cia mũthuri nĩ itĩkaga advantage kuona atĩrĩrĩ we watigwo rĩ ti ta wĩ mũndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ maroria korwo nĩo matigwo marĩ aiki we ũtarĩ ho rĩ moe kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩa mũthuri kana akorwo nĩ mĩgũnda ta ĩyo rĩ matuĩke nĩo marakĩgaĩra. Acio nao monaga atĩ to kuma kũrĩa ũrĩ moke kũu kwao ũtuĩke ningĩ nĩ wathiĩ kũgaya. No niĩ nĩ njokagia ngatho ngaiga atĩrĩrĩ, tondũ baba witũ nĩ agaĩte na akoiga atĩrĩ, nginya airĩtu arĩa makaga kũhika kana mũndũ aime kwa mũthuri rĩ, nĩ agakorwo ena handũ ha gwaka. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, Sabina nĩ atarĩirie na kuga thengia wa gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo, atumia aya no makundirio motaro maringaine na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera na ũteithio ũrĩa mangĩona. No ithuĩ tũraugire tũka gũkũ tũkorwo tũkenanĩre nao tũine hamwe tũcarie mawakiri mangĩ mera ũhoro wa rights ciao arĩa matunyĩtwo mĩgũnda tũmere ũrĩa mangĩteithĩka mawakiri macio matikũmarĩhia kĩndũ na tũcoke tũ launch sacco nene ya Wajane Sacco thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩkũingĩra o wondi o wondi tũthiĩ tũthomithanie maũndũ maingĩ twamathomithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa NHIF ũhoro wa kwĩmenya ona ũhoro wa kwĩyenda na kwenda ciana ciao. Mũtongoria wa mũngano wa Wajane gũkũ bũrũri-inĩ Batha Mwangi augĩte nĩ mahete mbunge ya bũrũri rĩandĩkithia rĩrĩa rĩngĩhetũka rĩgũtigĩrĩra atumia a ndigwa nĩ magitĩrwo hĩndĩ ĩrĩa endwa ao mahurũka. Kũrĩ bill twaikirie ĩribĩtwo nĩ parliament nĩgetha ĩhote gũthondeka watho ũngĩrigicĩria mũtumia wa ndigwa atĩ hĩndĩ ĩrĩa atuĩka mũthuri wake nĩ ehera kĩrĩa kĩrĩmũheaga thĩna no kũ hihi no kwaga mũthuri ũcio wake no maũndũ marĩa mangĩ mothe me ma mũtumia wa ndigwa kana maũndũ marĩa mothe atigĩrwo we na ciana ciake nĩ marĩmũkinyagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nake Phoebe Wambui ũrĩa ũtongoragia gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ciana kĩa Kralaf augĩte ciana nyingĩ ciĩkoraga irĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mbara cia mĩciĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ciana nyingĩ kwaga kĩhoto kĩao kĩa mũthingi. Tũrũagĩra ihoto cia ciana kũmakinyithia atĩ kuma me 0 years to 18 andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũmarera na kũmarora ũgima wao wa mwĩrĩ na even socially nĩ ma take responsibility. Oho Sabina augĩte nĩ magĩire na kanya ga kũhinyĩrĩria atumia aya kuoya mbeca cia thirikari nĩguo gwĩkũria, ũũ nĩ thutha wao kũnyitana na gũthondeka sacco. Atumia aingĩ a ndigwa no ma benefit na Women Enterprise Fund, no ma benefit na Uwezo, no ma benefit na GAF. Kĩrĩa kĩagaga nĩ kũmenya ũrĩa mangĩkinyĩra ũteithio ũcio. Nĩkĩo tuma na mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ tũmere atĩ no muone mbeca cia National Government Affirmative Action, no muone cia Women Enterprise arĩa matakinyia mĩaka 35, no muone cia Youth Fund. Kwĩra ona acio angĩ makuĩrĩirwo mena kũu mĩciĩ-inĩ maimĩre moke tũnyitanĩre especially gwitũ Gatanga moke tũnyitanĩre tũkũrie ikundi tũthondeke sacco nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ na tũhote gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.